Nĩitũra-inĩ rĩa Gathũri Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, mũirĩtu ũyũ akĩnyitĩrĩrwo nĩ tatawe thutha wa gũkorwo aronohirwo rũcinĩ rwa mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ thaa 11 cia rũcinĩ agĩthiĩ thukuru kũrĩa athomagĩra cukuru-inĩ wa anake na airĩtu wa Mũmbũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩmũkĩra wa kwao gĩa Kĩgumo makĩria ma kilomita 5 kuma gũkũ Gathũri. Agereire haha thĩ twakinya handũ gathoko-inĩ hau mbere niho arabirie kuhura ndathi kuga mbu aranjita aracoka aragururia arandwara ho mũgũnda-inĩ aranduta nguo na aranyita kĩa hinya nigetha ambia kuhura ndarambĩte ngamũringa agakoma thĩ rĩu ngĩthi gũkĩra nĩguo arokĩrire arambia kuhura ngundi akĩnjitaga rĩu ndaiga mbu akanjita rĩu ndirahota kuga mbu no borithi makĩenda kũmuona nĩ ndĩramũringire na ihiga handũ nĩ areguraririo na thutha wa gũikara thaa ĩmwe ona ĩtakinyĩte nĩguo twacokire tũkĩigua mwana okĩte arirĩte no nĩ akĩrehetwo nĩ mũndũ rĩrĩa arĩkirie kũhũrwo. Tũgĩthiĩ harĩa thibitarĩ tũrĩona borithi na magĩtũthondekithia na mwana nĩ aheirwo ndawa gĩthimwo tondũ nĩ anyitĩtwo kĩa hinya akĩheo ndawa cia kũrigĩrĩria mũkingo na cia kũrigĩrĩria ndakagĩe nda na agĩgĩthambio. Arutwo arĩa mathomaga nake mahungurĩte njĩra-inĩ ĩno na ihinga-inĩ iria atuĩkanagia o kĩroko agĩthiĩ thukuru kũrĩa mokĩte kũmũcerera na kũmũmĩrĩria makĩhoya kĩhoto gĩake. No arĩmwo gũconcentrate na kĩgeranio na ũndũ ũcio no ũmũ affect result-inĩ ciake. Rĩu no twende mũno ateithĩrĩrio thirikari ĩingĩrĩre na ĩmũteithĩrĩrie hamwe na nginya rũhonge rwa counseling nĩguo ateithĩke nginya kĩmeciria. Na haha noho ihoya rĩikĩtio kũrĩ thirikari gũthũrima mathaa ma ciana gũkinyaga thukuru rũcinĩ. No nyende kũhoya thirikari ona ĩnyihanyihie mathaa ma gũka cukuru tondũ mũirĩtu ũcio okorwo nĩ angĩrokire cukuru mũthenya-inĩ andũ akĩonaga ndangĩranyitanirwo thĩinĩ wa mathaa mwana korwo no aime gũkũ thaa 1 akĩonaga akinye thukuru thaa 2 mathaa macio nĩ ndĩrona nĩ mega tondũ thinacara nĩ ũtukũ. Gũkinyiria rĩu mwĩkũĩrwo ũrĩa mũirĩtu ũyũ atahotire gũkũrana ona gũtuĩka arauga agĩthiĩ thukuru rĩmwe na rĩmwe nĩ amuonaga hau bara ndarĩ araikio ngono. Ona mũirĩtu ũyũ agĩthiaga na mbere na kũhonia nguraro cia mwĩrĩ meciria ona ngoro. Mwĩhoko wake wa bamĩrĩ yake o hamwe na arutwo aya mathomaga nao nĩ atĩ kĩhoto gĩake nĩ gĩgũkorwo gĩkĩoneka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Sabasaba Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.